He kothi cia kana cio, either they amalgamated and became one pack, to ta rĩu rĩ, nĩ waiguaga waini rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, mana hinya gathaia witũ tuĩke karani a bengi, rwanyita. Rwa Mũcaimo. Yes, there was a song, I think it was by the, I don't know, it's Kilimaroon Commandos Karania. We are weta rĩrĩ, hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hisi ndi sasa sa kwenda shule. Rwĩho rwathakagwo biũ ke ithaa rĩrĩ gatonyie ka ngathĩti. Somewhere around there. It was actually kituo kikifunguliwa nĩruo rwahũragwo. Na gwitũ rũngĩainire rũrĩke ũtaumĩte mũciĩ, You are late. ũmenye wĩ mũcerere thukuru. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini haswa kisababishacho njaa. Njaa. Hata wewe karani rĩu ndĩau ha karani. You see, nowadays gũtuĩka secretary wa mũndũ rĩ, demands nĩ ciaingĩhire. The qualifications of a secretary nĩ ciaingĩhire. One, you have to have like three or four skills. Kwĩ andũ maugaga makĩ-advertise secretary, mũndũ computer literate, ũkorio kana nginya nĩ ũtwaraga ngari, kana he ũndũ ũngĩ ũthome ũthomeire. Yes. Tene wĩra wa karani warĩ karani. Karani. Yes. Na ndĩraria ũhoro wa karani arĩa mahũthagĩra cabaraita, ĩyo nĩyo typewriter. Nĩyo yetagwo cabaraita. Ndiakinyĩte rũgongo. Gwĩkwo yarĩ maybe institutions ici cia tene, institutions with a history ya nginya tumutumu, nginya kĩrĩa-inĩ, ikahuhia. Mathukuru maya metaitwo ya high. Mugoiri, Murang'a High, yes. Bishop Gatimu mau. Kũu nĩkuo wakorwo na cabara cabaraita. Yes. He cukuru citarĩ nginya karani literally arĩ ho, no gũtiarĩ instruments. No, arĩ ho no nĩ arutaga mawĩra mangĩ. Cukuru iria mwaikaraga ũguo mũkona mũndũ ũka na baithikiri, mũkerwo nĩ igeranio arehe. Kũrathaka na karani secretary. No na karani arĩ mũndũ mũtĩe mũno. Mũno mũno, they are still respected today. No hĩndĩ ĩyo maũndũ matiarĩ maingĩ, karani arĩ kara Karani arĩ karani. Kwenje wĩikarĩte hau ũkĩambĩrio taka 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 taka, ũkorio wauga rĩtwa no ero rĩandĩkagwo atĩa? N N O eh, tak tak. E. Ĩĩ. Rĩu rĩngĩ wauga nĩ cibira, cibira nĩ nĩ rĩa P kana nĩ F? Aya, tak, tak, tak. Ah. And then they used to have spectacles. Macicio- Mawani. Maroraga ũguo kwanja ũrĩa ikĩratathi kau ma hau ũguo. Ah, ũkona tena printer ĩtagwo Konica Minolta. Arabu karani othe bamĩrĩ ĩrĩa wakora ta rĩu mũhĩrĩga mũgima, no nga mwĩ secretary ũyũ. Ũmwe. Yes. And for some reason then most of them were ladies. Sana sana, largely. Yes. Rĩu ngĩingĩrie kũndũ gwa karani rĩ, ndĩrona andũ metagwo ũguo. It was a title. Aigua wakinya gwa karani tũgeithanĩrie, kwanja karani wa igoti. What are you saying? Hey! Waingĩra gwa karani wona mbica rũthingo-inĩ ahũrĩtwo na cabaraita na thimũ. Thimũ ĩno ya kũigĩrĩrwo metha-inĩ. Akanyita thimũ ĩyo ũguo na akaora mũndũ wa mbica. Halu. Na cabaraita hau. Yes. Ah, what are you saying? That was a statement. A huge statement. No ũcio arĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩ harĩa mbere hama-inĩ. What are you saying? Secretary, mũndũ oka na documents nyũmba. Ona waigua nginya kwĩna mũcemanio wa atumia ũkerwo, nyina wa mangĩambire kũinũkia portfolio nĩaugire twambagie. Portfolio. Na by default, in whatever setting karani angĩathire, ũkorwo nĩ gũkũbataranagia ta gwĩthurano kana kĩ ũguo, wĩra wa secretary ũcio akoragwo ete. No, it was automatic. Twĩna karani. Ĩĩ. Karani witũ rĩ, nĩ Mrs Beatrice. Nĩ nyina wa Badia akorwo karani Nairobi Primary. Karani witũ nĩ Mrs Jane. Because you wĩhokeirwo wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Yes. Na mũndũ wothe nĩ oĩ atĩ mawĩra ma karani rĩ, we wĩ sawa. Yes. Na ũngĩkũiywo na mami wanyu nĩ karani cukuru rĩ, ta rĩu secondary rĩ, nĩ ahũthagĩra njĩra ciake agĩthondeka rici arĩa marainũka nĩ bithi agagũkonya ũkeherio. No she was a server. Ndangĩthiĩ ningĩ kwĩyanĩka. Nake karani angĩagĩire mwana rũnanĩ rĩ, nĩ waiguaga kĩgeranio nĩ kĩrarikire tondũ aragucirio harĩa bairo ya nyina. Tondũ nĩwe wacabaga kĩgeranio. Yes. Ũguo akoragwo onete kĩgeranio mũtekĩte. Akagucia karatathi agakĩandĩka agaca agacokia. Yes. Cukuru ũkarigwo kaĩ what is the new motivation, tondũ tũrea nĩ twaingĩha ithabu-inĩ. Kumbe harĩ na leakage. Kumbe mwana we secretary rĩ, nĩ aingĩrie server. Yes. Akonja kĩgerio. Akonya. Na atanahĩra kĩ his gang. Ũkona he gang ĩtarĩ ngumo ya performance. Yes. No rita rĩrĩ nĩ ya perform. And they are very confident nginya mwarimũ akĩneana maratathi rĩ, matirarora thĩ. Kũrathaka na wĩra wa karani. You see, mũyũ ũkona mumĩte rũgongo mũyũka gũcerera ta rĩu moka town, he tata wanyu ũkoragwo karani, bengi Kenya Commerce kana Fothita. Yes. Ndwĩ karani akorwo haha mbere na bara mũkaingĩra ũkona ma nĩ wĩyoria ũkĩrwo mtakaa kidogo hapo, kuna documents anamalizia. Harĩa deski-inĩ na thutha wake nĩ hacurie mbica ya Nyayo. One tak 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 tak, wacoka ũkaigua nĩ atiga gũcaba. Thimũ nĩ yeka atĩa? Ĩrĩa yarĩra. Hello, yes, sawa sawa. Thank you, sir, I will, thank you. Ũkona anyita thimũ na rĩrĩ na kĩande akandĩka nĩkĩ ũrauga we. Ti amĩtega na kĩande. Andĩke. Come again, sir. That's a 245, eh? Where will this be, kindly? Yes, Upper Hero. I think Upper Hill Springs. Thank you very much. Asante sana, nitamwambia asante mkumbwa. Asante wasiri. Wee. Aragia na wasiri. Cokaragia na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩ ekĩra nguo cia gũthi mũgũnda. Akorwo smart eba. Agokĩra rĩu ndekũmweta hau deski-inĩ. Hihi mũrĩ o kuo? Nĩ muokire? Ũkaigua uga, "Helen, hawa ni wageni wetu, huyu ni mama yangu sasa mdogo, mpe chai." Mũkareherwo mũhoti mũkaigwo kona-inĩ hau. Ndeto nĩ mũnene kidogo, eke nyingĩre wabici njũke. Nĩ ngũmũkora nyuaga igacai. Ũkona acukania bairo agacitegera haha gĩthũri-inĩ. Akaingĩra na kũu. Mwacoka rĩu mũkona rĩu aikara mũnene rĩu agacomoka akauga rĩu ũcio gũthiĩ ũguo rĩ, gũkũ no rũciũ. Gwĩciria rĩu no tume tũthiĩ kĩ. Rĩu nĩ kwagĩa No ũhuru. tũthiĩ ndĩmũgũrĩre matumbĩ Nairobi area. Ũcio anauma ũguo no rũciũ. Gũkũ no rũciũ. Ah, mũkona ũndũ ũcio wĩ wa magegania. Mũno. Yes. Atĩ atega thimũ ũguo ũguo na kĩande. Kauga, "Yes, please. I will inform Dr. Kamano. Yes, I will. You, ulikuwa na appointment? Waziri, we can slot you in for 8, eh? Thank you, waziri. Asante." Ah, ukauga, niĩ nĩ ngenda piũ gũtuĩka ta nyina wa Maritha. Ah, Makarani namo ma thukuru nginya mweka kĩgerio nowe wagĩthondekaga, what was it called, ĩno mwekĩragwo inyuothe o mũndũ na position na marks? Oh, ĩno the report form. Yes. Rĩu rĩ, ũhoro nĩ wakinyaga na mũciĩ we ũtakinyĩte, tondũ nĩ magĩcemania na maitũ guo ithe kanitha kana na kũu mũciĩ amũria atĩrĩ, ĩ Njũgũna kĩgeranio ararĩ namba cigana? Nĩwona harĩa ararĩ arũrũkĩte 10. Ũcio kũu no ithako. Kũu no ithako. Tũrathakaga kũu ithe ndiakwĩrire mũkanie. Ũhoro nĩ wakinya mũciĩ mbere yaku. We ũkĩũria atĩ, where is the professionalism? Don't they have a Hippocrates oath? Ah, eh. Until computers came. Yes, and until the secretary course now became a wider scope. Sometimes the secretary, you also need to know how to drive, computer literacy, and a little bit of accounts. Yes. Yani. Nĩũgũtie maũndũ maigana ũna. Tene ndwĩyarĩ o typewriter. Ah, wĩna cabara itarĩ. We wĩ sawa. We wĩ sawa. Yes. No menye o gathungu. Ĩni. Bas. Kwicha maneno. Yes. Thaa 10 na ndagĩka 53.